Rĩrĩ ũteti wakĩrĩirie bũrũri-inĩ na kũrĩ na ikundi itiganĩte cia gĩũteti, mwaho munini wa President William Ruto wa Tangatanga nĩ ũrĩtio ũtige gũthiũrũrũka ũgĩtabanagia ũteti handũ hothi wa na mbere. Mwandĩki mũkaru Karanja Kĩbico ndanatukania mĩario yake arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akĩũria mwaho ũyũ wĩcirie igũrũ rĩa mũingĩ handũ ha matanya mao ma gĩũteti. Tunaambiwa sijui punguza hii, ongeza hii. Sisi tunataka asubuhi tukiamka mtu anaenda kwa shamba yake. Si ni kweli? Tunataka Friday kama leo siku ya soko mko na mandizi ya kupeleka soko. Si ni kweli? Tunataka hii barabara ikiwekwa lami. Hii barabara inawekwa lami na hiyo siasa ama inawekwa na Uhuru? Wewe uko na rais wako anasema tuweke inji pamoja. Na wao wanasema sitaweka inji pamoja, nitatangatanga. Kwa maoni yangu, mimi naona hiyo ni kupasua inchi. Munini wa President William Ruto acerete kaunti-inĩ ya Kirinyaga maita 15 kuma rĩrĩa Jubilee yoire wathani rita rĩa kerĩ, itanya-inĩ rĩa kwenjera mĩri yake ya gĩũteti akĩharĩrĩria igũrũ rĩa gĩthurano kĩnene tũrorete. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, aikari a Kirinyaga nĩ mateithĩkĩte na maĩ na bara ya kũhũrana na njohi cia ibango yekĩrwo hinya. Niliwaambia wakuwe wanatembea na tape measure. Ukipima hapa upate gate ya shule ni hii na badi ile. Ikifika less than 300 meters hiyo inafungwa. Demu ya Thiba ĩrĩa ĩrakwo Kirinyaga nayo nĩ kũguna mũingĩ na maĩ ma kunyua na ma kũrĩma. Katika Mwea Irrigation Scheme tuna mradi ambao unaendelea huko wa kuweka canals mpya na kutengeneza zile zimeharibika. Tunatumia kima cha 4.1 billion. Mĩario ĩno ya Kĩbico yũkĩte rĩrĩ kũragĩa ngayũkano cia gĩũteti o mũthenya, ateti makĩhanda mwena ũrĩa marona tũgatoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene tũrorete.